Komishoni ya kũrũmbũiya ihoto cia mũingĩ nĩrutĩte riboti ĩrĩa yonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa maabitha borithi maratabania wĩra wao, na kũringana nayo maabitha a borithi nĩmakoretwo makĩagarara ihoto cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa andũ erĩ merikanĩte kũragwo nĩ maabitha a rũhonge rwa KWS oro hamwe na kaunti-inĩ ya Gĩthumo, kũrĩa mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 19 erikanĩte ararathirwo nĩ borithi na mũndũ ũmwe ũngĩ aragurara. Ciĩko ici kũratuĩka ihanĩkĩte gwa kahinda ga kiumia kĩmwe, gũkũ gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ-inĩ kĩa 26 ĩkĩrĩire bata wa mũndũ wothe kũgitĩrwo kumana na kũgurario na njĩra o yothe. Rĩrĩ bamĩrĩ ici iratara hathara ya kũrwo nĩ endwa ao, komishoni ĩno ĩroria honge ciothe cia ũgitĩri kũiga thayũ na kũgitĩra ihoto cia mũingĩ handũ ha gũciagarara ona mĩrũrũngano-inĩ, na kũria rũhonge rwa kũrora mĩgendere ya maabitha a borithi rwa IPOA kũruta riboti cia waragania ciĩgiĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.